Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri tukunyita ugeni na tugucokeria ngatho ni wothiaga na mbere na kwirorera video citu na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na nduri ra subscribe gakuhoya subscribe no hinya notification bell nigetha tukiupload video gakorwo wi wa mbere na kwirorera nie ngeto Timo Castro na muthenya wa muthe tugora akiona tukire na Prophet Maina wa OTC ntwamwita uri ngi nigetha tukorwo tukiaraniria mwiroreri na nguhoyaga angikorwo hihi nduri urerorera show citu iria twikite cia mbere twikite show nyingi muno na nigetha ugioka uga connect na maundu maria turaririria ubatio wambate hau ukona nginya show icio ingi iria twikite reke twambe tumunyite ugeni tucoke tuthie na mbere na direct ya muthenya wa muthe. Karibu sana Prophet. Asante sana thengio muno njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega. Ni jetagwo Bishop Prophet Maina wa OTC na ngoro yakwa ni njega na ina thayu na ngaigua ngenete muno ni tondu andu aria mutwirораgira inyu mutwendete tukaiga Ngai wa moyo aromurathima na mwike maundu mega. Tukiri haha nigetha tukiaranirie na mwiroreri na tukiaria kuringana uria Ngai witu egututeithia. Na tuge ni tumwendete muno inyu mutwirораgira inyu muthikagiriria mugatuma tugie na hinya ona yo turumaga no tukwendete no koro tifiyo no tukwendete ondu ogiturumaga tutire abari imwe tutire muhirigo umwe tutire itura rimwe riu irumine riaku ri no rio Ngai egukurathimira. Ona Judas maundu maria ekire ri Jesu endia Jesu ri ona mbia iria aheiro ri tia muteithirie na Judas agiture mundu murume akiro irio ciaku irikorwo ciurite kirumi ugikoma toro waku ni kirumi thabari yaku ni kirumi akirumwo na maundu maingi muno kinya nguo akirumwo nacio kinya kwihotora mucibi ugituika ni kirumi. Koguo nawe riria wanyarara ndungata cia Ngai umenye onawe uri omwe mutaraniria na Judas to tutikire abari imwe na riu kwaria gwaku gutigikigiria ninge tuhunjie tondu tiwe watwitire twaragia uhoro wa mundu uria mwene uhoro uria watwitire. Eni ndukiri karibu muno. Asante. Eni maririkania namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 na gibatithio turogire ntariki 18 mweri wa mugwanja wakorwo gwi Saturday niguo tugabatithia andu othe kinya president woka tugubatithie president agioka no mubatithie eni akire mundu na riu hau ukagikorwo rungu rwakwa andu one term andu two term inyuothe ukai ona waipa inyuothe ndimurinde rui nigetha mehia mothe mathie na rui eni. Wow, thank you very much. Direct ira turari nayo mutungatiri andu ingi muno ni maramekenereire na marakiuga riu ni maraki understand direction ya uria Ngai arakenda tuikare na magakiuga ati ni metereire muno ukorwo kimahe kiugo na ukimamenyithia njira iria magibatie kurora nigetha Ngai akorwo akiguira bururi uyu ta tondu bururi twina maundu maingi riu tha ici kiroko girogoni karash niguo kurathi niguo tugakwirire atiriri o mundu haria riri wahota gwiciria we thina uria wakora mundu ucio we ndungigukora andu a Girogoni matiroi kwarika gikomba ri nio megukoro na matiramenyaga atiriri Githurai yarika ri ni Kasarani. Koguo njugi atiriri otoguo na bururi urathi ithuothe nie gutura ningagiriria andu uhoro wa mahoya tondu mahoya no mumega na mahoya no mumega tuonia njira na mahoya no megutuma Ngai witu atuiguire tha tondu Ngai atariho ndirona kwina uritu muingi muno tondu tioi maimage ningi Girogoni ri ni angi megukoro. Koguo na inyue Girogoni ria muno tukiaria uhoro wa mahoya bangagai mahoya andu nduthi bangai mahoya Gen Z bangai mahoya wa Kenya othe tubange mahoya tuthaithe Ngai to thina uria wikuo no Ngai uri tuhonokia. Andu agikomba poleni sana tumwendete muno na mutumia uria urarira mukurinu athomaga kanitha gwakwa
Woi haya mukuru nake no akoretwo ni undu ucio tondu akorwo kuria Gikomba ona mwana wake arari kuhira thiini no Ngai witu ni arakigwire tha ndanakihia koguo nikio ndimwiraga tuikarage tukihoyaga maita maingi tondu tutiwe Saitani atutegete na njira iriku eni wow mutungatiri ni watwirire na ni uturaga utwiraga horo wa maandamano na ginya ndereti iria turari nayo ya muico ni uragwetire horo ucio wa maandamano na njira nene muno na urakiuga ni gukorwo na maandamano maingi na gwicira ni tariki 25 ni Thursday no ni gubangitwo maandamano mugima no ni turakiona atongoria makira ayuthi matigatice makamera maandamano macio matigathie na makagukahana ta kurenda nirio guoya nigetha andu matikaingire maandamano hihi we urona atia uhoro wa maandamano maya leuli ningiamba kuheana kiroto kiria ndotirio muthi na kiroto kiu gikunyitanite na kioneki ndona bururi kugite bara muno na twatengerio muno na tutengeretio ri andu aingi ni marathiro muno na andu aingi muno mekurathagwo mundu agakua hau riu nie kuria njurire ri kuria njurire thire ruthingo na ruo ri rwa momoka no rutinangwira ndacoka ndona riri mbaru imwe ya mwena uyu ri yunikite no ruthingo rutinekate rutinangwira gwacoka kwagia andu maroragana matemangana mategwitigira gutemangana yani andu manje gukanirira o enye kwa enyewe riu ri ndacoka ndona nacio andu ningi nao magaruruka borithi nacio cioragwo ni raia matemango aingi muno moragwo andu borithi ta 50 riu ri ni undu ucio ni wa makia muno na no njugi atiriri bururi kwina thina na kwina njuragano iria ikurituha igutuma bururi witu ohane tora sakaya na nie Ngai ndanjaragirio ro uguo na nie ngiona undu ndirarota ndirotaga ro uguo na nie undu ndirarota ni ukumira ndikiweka ni ihinda-ini riria maandamano na nie no njigue andu aitu ni maronekana maandamano mao ri ni mubangite maandamano mega muno na mathayo no thirikari ndio uguo ona mubangite mathayo no gukagia Ngai ha ni kuri mundu kaumira maandamano na ndagacoka kuri mundu kaumira maandamano agatimira thibitari ni njire ciana citu thiino wa maandamano mauri kwina andu aingi muno megwikiro maandamano-ini macio no matigukorwo me maandamano-ini na ni kuri andu mekuingira kuo mena tuhiu mathecage aria angi gwaicho tia gasi ri we ugeciria ni kurorora no ria uriganitie nake ri ena kahiu kuri andu megukorwo go thiini ni guns na ingi cikorwo cina mecinga koguo nie njire andu aitu atiriri korwo kwa hotete kari maandamano mau nie no njuge tutigane namo tutingienda kuona moyo wa mwana witu ukiura na ikora ni undu ndirona uguo Ngai akanjariria muona ringi ndiraga uguo ni uria ndirona thakame giitika ko maandamano-ini macio no njuge korwo Ngai amuteithia ingiuga ni mega no ni kuririkana ciana citu iria ikuite no njuge maandamano mau mabe matigano namo wena gwati munene muno na ni ukumira na ni gutwara andu angi njera koguo ni no njuge tutigane namo no Ngai witu no egwituiguira tha uguo wauga ni nderorera video ya Rigathi wa Gachagua akiaria uhoro ucio wa maandamano na kauga maandamano macio matigokorwo me maandamano ni andu ni mekwihitha kana thirikari ni kwihitha nigetha ike ciana citu akera andu matikathie maandamano nani okorwo ni aritie ri nona nie njaririo tuku nie ndirona gwati aria matuigua ni matige ukaimira maandamano matige mutungatiri ihinda riri bururi no thiete na mbere na kurituha atongoria ni mararituhirwo andu a Kenya ni mararituhirwo hihi taringi kuringana na uria maundu maya mambirie ri thirikari na tondu ni rona maundu maya mothe ri ni hataringi thirikari ibati korora nigetha ikorwo ikirora mwananchi wa kawaida ndikuga thirikari ni ngiuga ba Kenya othe tondu wa mbere ithuĩ ni ithuĩ turite tondu ni twaregire kuigwa mugambo wa Ngai na tukia guikara turi andu metigirite
kuraga mundu guita thakame tukia gukorwo turi andu tukiana ta turi rika rimwe ithuothe munene na munini mukuru na warika ithuothe ni tuhanaine tondu maundu maria turaria maundu maria tureka ri tutingiuga ni thirikari na tutingiuga ni one term tona ithui thiini wa bururi wa Kenya twina mitugo miuru muno kuiya ciana kunyita mwana guthie akonekana emurage andu kuraga ni onire mundu uroragire mutumi muiritu uri uroragirwo wa miaka 25 aroragirwo na tho unjire karengo mutwe na thori uragerera ruo ruhana atia koguo njugi atiriri maundu maria tureka bururi uyu tukiaria mari tutekuga thirikari kana one term kana two term gutire mundu tungienda kwe kinya wa two term no maundu maria andu mareka ri ni maundu mairitie Ngai ngoro Ngai kinya kaigwa gutahika ni maundu maria mareko mwenda kumenya ri ndakwiraga haha twi haha gikwira ni twana korona mweshimiwa gwitoka Wanjiku na ni aragia muno ona Kimani Ichung'wa ni aragia muno bono mothe matiaragia tondu onao ni marona kuria turi ni kwegai na tukihuritwo ni andu aitu muno no wega ni kaba gukira ni tondu ona ithu kuria turi ri tutire na munyaka ndakurire Kawanjiku agakira atari mwire riu muthu ithu twira ararutira andu a Kiambu tondu maundu maria aragia ni makumuhaka giko na gutuma ategeti no riu ugu akirite ekaga wega muno mundu witwa Kimani Ichung'wa ugu akirire etwe wari mwaria muno eriro no akire ndakwirire haha ngikwira agikira ndagakorwo mwire tondu thiini wa kuria mari no kwina nyungu iratheruka kwina nyungu irahagiro maundu mao nona ona ri mundu gwitwo Moses Kuria akiaria ugu araria ri ni athie oria Kawanjiku makirire niki orie Kimani Ichung'wa akirire niki nona atie gwita andu cukura na atie kuona te mukinyu na atie kuhana tariwe uratua wina matua makuwa mundu uria agiro ni guthuro koguo njuge Moses Kuria ne ari mundu mwega no arathiorite na nieterero nake ihura ria Ngai ni rikumukora na ti huthu ni irito muno ni acio arahura ri no gu arendia andu ao ri akionaga fiu kuria aramedia amedia Misiri mathi magatwike ngombo arendia andu ao akionaga no ni gwenda amenya atiriri ithuĩ tutionaga no ria we onaga guthoma ngathĩti ithuĩ tuonaga na maitho ma Roho Mutheru Ngai agatwarĩria na mugambo na cioneki na iroto na nĩ ngwenda gukwĩra Moses Kuria wi murata wakwa no njire ri ogerete ni ukona ihura ria Ngai ria rigukora ni inene na ni iritu na rigutuma maundu maku mahurunjuke na maundu maku mathuke muno na ni Ngai ukumathukia koguo ni kuri hindi igukinya ona wone nima ni ndahitirie tondu murahuthika na njire retagirire mukahumbukanwa na ihaki mukanengerwo mbia mugathie kugura kura nigetha mwendia andu Misiri magature mari ngombo no ni atiriri Ngai witu no eguka na no eguturuirira ithu tutirari ugu ati ni tondu wa one term kana ngotho kana ki no ni ati ugu reka tigo kwagirire njowe njire andu akuria orokarau ndamwihoya mwimenyerere muno tondu ni mekugeria kuiya githurano muno no Ngai ni agutuma muhotane ni mekugeria muno njirere yothe mekuhuthira no gitikia orokarau ngotho ni egukiona na ni hoya itu Ngai tweke tuhoye Ngai ateithie tondu gutire njira gutageretwo nigetha gitikiu na ni kuonania ati gitikiu mangihotana ri ni kuga murenda kuonio na 2027 ukai mweno tondu 2027 ona mutigekathe mutikahota no njugi atiriri Fafoi wa bururi ri ndari na hinya wa ukahota 2027 no ni akageria uria wothe ageka ayekura no ndari na hinya wa gukahota no undu ucio ni ekugeria muno uria wothe angihota na ndimwire undu ucio angicoka Fafoi angicoka ndakwira no tukorwo twina ihinda iritu muno na kiri ni ona ndiu tungiikara ku ni ona ndiu ni anga nico ingitiganga gwikaga riu tondu mundu ucio angicoka reke ngwire thini ure tungikorwo twina guoma mundu uyu angicoka mamwitigire kumucokia ona inyue agikuya ya muraiga ati ni two term ni mukumucokia ithuĩ tutina thina na andu acio angi no ni atiriri mundu acoka angikorwo akiritie Kimani Ichung'wa hau thirikari nene hakuĩ nake ri ndakwira acoka ni tukarira na atongoria itu reke inde mwire Kimani Ichung'wa na ari angi othe ni mwire mundu ti murata na hanini angicoka mucoke nake
ndakwira mugakorwo mwako mukiuga ni guthira na nuthu ni mugakorwo mumenyete ati Prophet Maina OTC maundu manekete atia atwirite koguo ti mundu mwega kanie ndithoire Kimani Icung'wa ni murata wakwa na ndimwendete no nie ndamwira kuringana na o prophet uria Ngai ekirite thiini wakwa ndamwira ati memenyerere muno matigaikia andu thina-ini urauga uguo mutungatiri na Kindiki ni araririe na arauga ati gutwara President Ruto one term ni guthii mugaru na gatiba tondu gatiba irakiuga president abatie guthii onake no guthii arathii onake ndaramenya uria arauga onake ri no nake no wakiririo na agikira guoya na riu ni akimenyaga no kinyo kigathiriria baba wanyu uria wa guthura tondu agithurirwo ni mundu umwe no ni atiriri Githure Kindiki ni mundu gukorwo athinikanitio muno ona kawahinda-ini ta riri eherere giti kiu arisaini orire kuri andu ao tondu ritwa riake rigukorwo rina giko muno na agiuka kurira kuri andu ao agakorwo amenekete koguo uguo na Rigathi akiuga ucio ti mundu mwega ucio ni arendia ruriri Rigathi akoragwo akihuthirwo ni Ngai maundu macio araria Oko ndaigua mugambo tani uria njiguaga ri uria Rigathi aragia uria Ngai aragiria muthamaki niguo Ngai ararira Rigathi wa Gachagua na nie ngwira andu na ndimaringiririe fuatai muthuri uyu na mumuthikiririe tondu Rigathi kuri undu arauga ndarauga uguo ni tondu wa mathina make ndarauga uguo tondu ni agite gia kuria aingire thirikari-ini onage gia kuria kana gia kwihumba no arauga uguo tondu Ngai ni amuonetie na akamenya thina uria ugakorwo 2027 mundu ucio angicoka ko ni ngwenda kwira wa Kenya ndamwira geriai mutige kwendia kura cianyu mutige kuhumbukanwa na ihaki na ni mukuona uhotani wa Ngai amen gwiciria mwiroreri no turathi na mbere na nie ngiraga namba ya mutungatiri koragwo hau screen-ini ugakorwo ukimeoya hau angikorwo ni wenda kwaraniria nake ugakorwo ukimurira thimu kana ukamutumira message ni nyona ni ndrona andu aingi muno ni mahuraga riu riria urona ahura wahura na ndaroya ukamenya ari ucoini tondu tugikaga show nyingi muno koguo mwiroreri ukabea with him ati riria taroya thimu kamenya no arioya kana ukamutumira message riu mutungatiri iguru rirauga ati riu tondu ithui riu iguru rirauga ati riri tugie na macini cia guthiururuka tukihoyaga icio thia na mbere kwira mwiroreri ndagatutiganirie ihinda riri bururi rabatara mahoya na turenda twanirire muno tuge coro nigetha andu othe mamenye ati haria turi na thina uria wikuo no uthirire ni mahoya koguo ndirakwihoya turagura sound ya guthiururuka na horo ni ndwaritie muno na andu aria matuthikagiriria mundu wa Ngai ni aingi muno no mangiwa marute mundu 5,000 ndakwira ni twagura macini icio no riu ukoragwo ngiamenyerera guthikiriria oetereire Kenya ni uguo uga kana ni gukuhinga ona he mundu uhuragira thimu akanjira ari urathi uraneanire ni nda save ga video kau rekenjetere nyone kana undu ucio ni ukuhinga riu ri tiwega gweterera uruo hinge wega ni kuhoya Ngai tondu Ngai no ahote kweheria thina ucio koguo yo ngihota gutugurithia macini kana ukorwo ina macini ciaku ahuthiraga wigete nyumba tunengere macini icio tukorwo tukihunjia nacio tuthiururuke nie ngiaragiria bururi na neane direction ya uria Ngai arenda na bururi tondu na gutire mundu uri uramenya uria Ngai arenda no ndu uyu wa guthiururuka na mahoya ni ukuhonia bururi tutiagite gukorwo twina 300 guthii uguo na iguru na andu ni mageretie muno tondu turenda macini tukuhota kuingira uguo kinya twanirira ha mundu wi murimo uria ungi akaigua uguo namba ya thimu uyongenda gutwe support ni 0723 006 332 0723 ugitwe support yaku ikurehe Wilson Irungu na nigenete ni andu aria matuteithiriirie magacanga mbia icio ona wi hauri oyote uraruta kana yo rutite thie na mbere na gutunyitirira ni tondu iguru niguo rirauga nigetha tuheane direction ya uria tuguthie ugo ohoro wa mahoya mutungatiri ndaririkana hena muhunjia nyendete muno muyuthi witagwo Pastor T na kanitha wake na hunjia angi ndiramonire magithiururuka taoni makihoyaga Nairobi hihi ni tuthiete direction iria ibati ta hunjia tondu ndrona anini ni mareyumiria no aingi ni aria matara kiingira horo wa mahoya aria mareyumiria ri ni aria matere kwiririra o ene
tondu mundu ucio ararira bururi agakua murigo koguo njuge uguo arathiuruka na mahoya ri ni wega na korwo atungatiri maumira guku Nairobi maumire kuria kungi maumire o toria maandamano mareko bururi wothe ri o atungatiri akaunti o kaunti ri ni maumire mahoya na moni andu njira ya kuhoya Ngai nigetha Ngai atuhe muthamaki uria wagireire no riu ni uragikora kwina andu angi mena guku angi matirenda mahoya andu marenda ugathiririe one term aria angi marenda ugathiririe 2 term riu maundu macio wa mathuthurio uguo ri ukona hatiri na Ngai tondu 2 term na 1 term itigituma bururi uhone koguo ni turabatara mahoya muno wow mutungatiri ni nyonaga riri taringi uguo matatu ma tari uguo matatu ma andu a matatu magomete arugamiria matatu maumire na makiuga andu ni magome ngari ndikonekane bara hihi nyu ni mukoragwo ta hunjia ni mukoragwo taringi munyitanite na njira yo ati no muge ni mwatangatha mahoya na andu othe maumire tondu ni nyonaga angi makihurana na ndumiriri o atungatiri angi makihurana ni hihi niki gikoragwo gigithii na mbere ono atungatiri ri hana wandu wa matatu na andu anduthi na tiguana na ndiye niki giageire ho ndungihota gutariria ona gwitana mahoya ona marakiigua ona makiroragira wendo kona ni atare matiri murigo wa bururi hasa na ndoya sirikasi yake ri no igwe ni oragiro na haha no igwe maandamano athia kwa riu ri turabatara tukihoere andu othe na tunyitirire bururi tondu uguo no gukiagireire na nie ni njui undu uyu Ngai ni akuwikira hinya muno na Ngai ni arenda kurora kana twina bata na bururi na nikio Ngai anjikire ahete murigo ucio wa guthiururuka tukera andu magure macini kugura macini ni kuga ni uronia Ngai wina bata na bururi waku na ni uretikia atiriri mahoya macio ni mekuruta wira koguo uti undu na twa wa guikara tugicokagira muthenya o muthenya ni undu wagiro kuiwika na rita rimwe na andu meke na twambiririe mahoya tigana tungatiri aria matarenda mahoya tigana aria meikaritie naku no Ngai witu no egututeithia nitukuhoya na andu aya thi amendete mahoya tuthii kinya mathoko-ini na andu aya metagwo gatekeeper nie mutikahingiririe mahoya handu tondu ni ndahingiririo kundu gugwitonyire ni gatekeeper na makigiria tuhoe na magithie kuga tinie ndirathie kuo ni maina njenga ubangite mahoya koguo ni mahitirie muno aria mathire kuo uguo ni tondu acio matikiendete bururi wao ona mutobangaga mahoya nao ri riria twekirite date ya mahoya ri amwe matiakehiro wira ni thirikari makiruga mwena uria na nio matongoretie mahoya riu ikirigo kai guthiaga ate koguo mwena uria wathie ri gutirabatara mahoya kuria kurabatara mbia no heo wira no nie ngiuga nie hakwa na andu matie guthakaga na nie reke ngwire mundu gitoka Castle nie ti ati andu aya matie magikaria thi mananjira ciathire ciikurukire we ni utumite ni uthikagiririo muno ati kwanja gicigo kia Mount Kenya ukiaria kaundu andu ni magwitigitie muno na riu we ni utumaga tugiririo nithi watongoria twathie kundu tutirendeka riu no twende twaranirie ugarure rurimi andu no mekuigua nie ndingi haka giko na maheni nie ni kinya mbia ndanerirwo gerero kinya hindi ya kuhingura kanitha nderi turi gathina goke andu a thirikari moke na ngiriro mbia imwe ciari nyingi muno hindi ya kihinguro gia kanitha na niona ria ndamenyire ri gathina roka nie ndiamukirire ihaki ona 10 na Ngai ni muira wakwa nie ndioire mbia cia mundu no nderito ndagoke andu a thirikari moke na makinjira ni mekoni support muno na ndikirio kanitha kuri otigarite ona kono ruthingo magikirire no ni gukena no ni atiriri nie ndingitikira kwamukira ihaki nigetha njari uhoro wa maheni ona ndarire ona ritarire ndiramurago bishofu kuri wandu marokite na makajiro ange makajiro ona ange makanengera na basi ya munene wa thigari wana guku Nyeri makajira mwite ni agoka ngani turamwirite anga namba mwandikire ka message ucoke umuhurire nie ndira igongona riakwa ndiamubataraga oni ndendaga igongona riakwa riagirire uria ndendaga ni igongona riakwa ritiari harambi
na korwo rĩarĩ harambĩ rĩngĩ abangĩte harambĩ na rĩrĩa ndĩbanga no ndĩmwĩra ndĩna harambĩ koguo niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhaka niĩ hakwa niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnengera mbia niĩ ngarũre rũrĩmĩ rwakwa ndige kuga ũrĩa Ngai arauga atĩ njuge andũ aya nĩ ega gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩkorwo magĩkua na niĩ nyamũkagĩre ihaki gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩkorwo makĩaga mawĩra na kũhinyĩrĩrio atĩ na niĩ thiĩ nengeragwo mbia mamirioni ma mbia hau atĩ niĩ ndĩgune niĩ nyonekanage nĩ njikaire wega no andũ aitũ nĩ gũkua marakua nĩ ng'aragu ona cirikari onao makĩrĩ na mathĩna ndatonga harĩa ndagĩa na mbia cirika akwa mena thĩna rĩrĩa matirona wĩra rĩ thibitarĩ ti kwega rĩ niĩ ngiuga ndikwamũkĩra yangĩ mũndũ tũikarire thĩ nake mũno mũno tũgĩikara ngui ũtukũ mũgima mũno kuma thaa 5 cia ũtukũ twaikarire kinya thaa 10 cia rũcinĩ na reke ngwĩre niĩ Ngai wakwa nĩ ndĩmwendete tatĩ ndiagarũrũkire na ndingĩgarũrwo nĩ mũndũ na to ũcio nĩ aingĩ mũno tũikarĩte thĩ nao na niĩ matirĩ makorwo marĩ thũ ciakwa na mahũrĩra thimũ na amwe nĩ aratakwo nacio maranjĩra ũguo no niĩ nĩ ndĩmeraga ndingĩhota kũgarũra ngwĩciria mũtungatĩri na ndakũrĩtie kĩũria gĩkĩ thaa ici nĩ tũrona thirikari nĩ ĩrapush mũno ĩgakorwo ĩkĩrutĩra andũ wĩra hihi ũrĩa mareka thaa ici no macenjie ta rĩngĩ meciria ma andũ kana andũ nĩ marĩkanirie na thirikari rĩu rĩ ona ũngĩkorwo ũgĩka maũndũ rĩ na andũ nĩ ahũtu rĩ barabara ndũngĩtinio rĩ nyũmba ndũngĩtinia ihiga rĩmwe atĩ ũtinangĩrie ciana irie nĩ nda ya mbehũne rĩu maũndũ marĩa ũreka nĩ mekuonekana thibitarĩ gũkorwo kwĩna ndawa koguo maũndũ macio mothe mareka rĩ andũ matingĩona tũtingĩmona gĩkomba andũ magĩkuaga tũtingĩmona gĩkomba ĩkĩhĩaga andũ azima moto agĩkorwo maraima kuma gĩkomba gũthiĩ kuma koja gũthiĩ kinya gĩkomba marathi na mathaa merĩ na marathi na ngari itarĩ maĩ rĩ andũ acio ndũkuona nĩ andũ maramenya ũrĩa mareka no nĩ atĩ icio mbia maretha andũ acio maracinĩria gĩkomba atirĩa mbere mũthenya wanyu no ũrĩkia na nĩ mũkũmenya igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na nĩ kũrĩ Ngai ũtetagĩra athĩni koguo ihinda rĩanyu rĩ rĩrĩ oho Ngai ekũmũconorithia na gĩconoko kĩnene mũno mũconorithio kũrĩ raiya mũconorithio itĩ-inĩ icio na 2027 mũconorithio kwaga itĩ ndĩrarĩ njĩra ya kũmaingata tondũ nĩ mamomoreirwo makĩaga kwehera magĩaka rĩngĩ ndĩrarĩ njĩra rĩu ya kũmwĩra rĩu ithuĩ twamwĩrire mwehere mũkĩrega towe yo no ihinda rĩa Ngai rĩ ndũreke rĩkinye ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega maithori marĩa mararĩrwo nĩ andũ acio nĩ makinyĩire Ngai na Ngai witũ na nĩ tũgũthiĩ kũmarora twethe mũthenya ũmwe tũthiĩ kuo ĩni na tũthiĩ tũkĩhoe nao ona ndĩrona nĩ maraka rĩngĩ nĩ maraka rĩngĩ nĩ make tũgũthiĩ tũhoe nao tũtikĩingĩre Bibilia-inĩ sawa yes na Wanjikũ wa Mũhĩa ũgeithĩke harĩa ũrĩ Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ ũraruta wĩra mwega na ndũkamakio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria Moses Kuria ndagakũmakie ona hanini Wanjikũ wa Mũhĩa we wĩ njamba ũtetagĩra kinya kĩrĩa ũtetagĩra kinya bũrũri wĩ kũrĩa bunge ũgatetera andũ anyu na Ngai wa muoyo akũrathime mũno na kairĩtu kau gaitũ mũtikana kaume kura 2027 tondũ mũndũ ũcio nĩ njamba ndaraticwo nĩ Kuria na Kuria nĩ mũrata no nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndingĩnyitanĩra nake maũndũ marĩa areka siasa githĩ ndĩkoragwo ĩhana ũguo ũmũthĩ ũkona nĩguo ĩhana na ithuĩ rĩ twaragĩragia tũgereire mwena wa Ngai tondũ nĩ tũronio maũndũ koguo ti kwega no Wanjikũ wa Mũhĩa ũng'ang'ane biũ mwena akijana Musavi na arĩa angĩ othe mũng'ang'ane mũtigĩrĩre kinya gĩtĩ kĩu gĩa Karau mũndũ ũcio gwĩtwo Ngotho nĩguo aretwo kisi nĩyo mũĩ Ngotho matigĩrĩre nĩoya gĩtĩ kĩu Kamau Ngotho no rĩo nowe mwega andũ mũgũrĩte kinya thuti okay tirwo cũkũra rĩu andũ marakiugire athiĩ na tũthure cũkũra Kuria tũgũthura cũkũra ũcio mũraiga nĩ cũkũra rĩ nĩwe tũrenda andũ a oro Karau inyuĩ heo mbia piũ na mwe mwe piũ tondũ mbia icio nĩ cianyu no mũtigetĩkĩre gũconora
Kamau Ngotho na mutigaconore mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua murore wira uria arutite wira ucio ndugatuike wa tuhu na ni mugakena nigetha tugakorwo kinya na andu aingi akwariria ruriri rwa Gikuyu na atongoria akwariria bururi ndona kinya Methu ni arauga akaheo giti kia Itiria nigetha atindike andu aya riu nao ne mabangite gukaia to ni moi uguo ati mungimeheria no mukamathitanga ti ati matioi mundu witwo Methu Ngai akurathime ni tondu wi njamba mundu njamba mundu twendete mundu wina mugambo uraiguikana koguo Senator Methu ni tukwendete muno na ujoyagire thimu riu mahitia no kwa kunjoera ndayaga ndandika message nduroya na ni ndagwetereire muno no Methu ni ndi mwendete muno muno mundu ucio ni agirwo akaheo giti kiu ni akaheo giti kiu mutungatiri kiria thirikari ira yari ho ya mundu gwito Uhuru Muigai wa Kenyatta ni twari of course ni twavotire the first term na tugivote the second term na gutiire na maundu maria Uhuru gutire hindi arugamire akiaririria horo wa second term ari first term Uhuru a concentrate na wira na gutire yona mundu wahuraga siasa kinya hindi ya siasa igikinya na andu ari magiaga Uhuru ta mundu gwitwo Raila hindi yo Uhuru ni ageragia uria akurehe thayo ona ongikorwo Raila ni maandamanaga gutire ciana cia kiuragagwo gutiari na maundu ta maya riu turakiona hii niki kiuru na thirikari ino ya thaici ati ginya riu ni first term o kuma riria Gachagua eheririo ona before eherio ni mambitie kwaria horo wa second term ni gukoroka mundu mukoroku ndahunaga na nikio magukorokera Gikomba makorokere Githurai makorokere kinya kweheria gavana Kimani wa Matangi na ndahititie ndahititie handu amatengerie kimundu gigitagwo Ndware Ndware tondu acio nio mamutaraga riu maroka kuhura Kimani wa Matangi na ndahititie ona ndona mararugamia gavana Kiamburi mukuruta wira munene kweheria Kimani tioro uguo na Kimani na Ngai Kimani na Ngai reke ngwire no bia cia giukari andu ni marie no mutigecirie Kimani kumweheria ni kaundu kanini na ena mundu strong tondu nona rahuro ni mwena na kahuro ni mwena uyu no ni ndienda kuga uria gutatarie na ona twi mwena kana twi mwena uyu ri Kimani wa Matangi ni agacoka agacoka andu matigathura candidate wa DCP ndakwira atiriri ni ndiraria kiroho-ini Kimani wa Matangi ni agacoka ona Kang'ata ni agacoka Jamreki eke ngwire tuma handu itange mbia ukorugame Nairobi kana Nyeri ti Murang'a gavana Irungu Kang'ata ni agacoka tigai kuona ngambia tondu ni agacoka ndamwira uguo na Ngai ndamwira uguo ndi prophet ni agacoka ona aria mararugama kuria kiharu ri ni undu kuria giti kia ubunge tiga kwinogia muthuri kiu ndindi no ngaheanire ikwenda no ugire ndarenda tondu ugaita ngambia muno na ndugakiona koguo nie ndiraria nie ta munabii na no wega gwicaira andu aitu handu ha Ngai anjaririe na ngire ri ni akire batori kuita ngambia ndure mbia icio twikire ruthingo rwa kanitha na Ngai ni ukurathima nie nguhoyagire tondu ndindi nyoro ai mutingihota no ndindi nyoro na kone gavana ni ekoya aingire senator ni ekoya no ni wega wake ri ndahuraga atongoria anene ake ona mundu gwitwo Kahiga gavana Kahiga mwarimu ndarenda senator uria urarua nake ni atige gwata kwananga mbia tu ucio ni agacoka ucio ni akoya giti kiu no endire we auge ndamutigira koguo andu a Nyeri ri Ngai amuhete muthuri ucio amuhete muthuri ucio na mundu ucio no ni agatuika mundu munene muno bururi uyu Kahiga ucio no gutie thirikari igakorwo kuage ai mukaigwa gite kiria kaheo hindi imwe kinene muno
nĩ mwakĩigua andũ a Kĩambu, andũ a Mũrang'a. Niĩ ndikwenda manange mbia, niĩ ndĩmerema. Ndĩmerema. Ona mũci mwago no agacoka. Niĩ ndĩrakĩenda kũrũgama Rũirũ. Mbia icio thiĩ ũgateithia thĩni. Teithia andũ arĩa matena hinya, niĩ ndakwĩra ũhoro wa ma. Ndikarũgame. Kana wĩkĩrĩrie Ngaruya Junior. Mũrũri wakĩigua nĩ ndarathĩrwo. Ũruge ngari ngathĩ ũcoreka mũndũ. Ona gũtingĩmenyekana kana wĩ baroti-inĩ. Ngai. Maũndũ nĩ moru ũguo. Nĩ kũũru. Aca ndĩrakĩenda rĩu tweherie ona kaba gwitũ no ndĩgĩkwarĩrĩrie tondũ nĩ manjĩraga nũgame. Niĩ gwitũ nyendetwo mũno. Gwitũ nyendetwo mũno. Manjĩraga nũgame MCA no niĩ ndingĩtĩkĩra. Niĩ gĩtĩ kĩrĩa Ngai aheire nĩ gĩa gũtungatĩra andũ na kũrathĩra bũrũri na mabũrũri na kũhoera andũ mathĩna mao. Koguo niĩ ndingĩrũgama. No kairĩtu gaka getagwo Lisi wa kũrĩa Kĩnyona MCA. Tondũ Mũrang'a no ndĩmwĩhoe na hau ti ũrathi. Mũndũ ũcio nĩ ndĩmũĩ. Ona basarĩ ndananeana kũu. Basarĩ ndananeana nĩ Lisi wananengere MCA wa Kĩnyona. Na hau ti ũrathi no nĩ atĩ niĩ nĩ njũĩ mangĩthura Lisi no marutĩre wĩra. Na ona Kĩnyona arutĩte wĩra mũno. Ona tungatĩri aingĩ tũthiaga kwĩ Lisi nĩwe tũheaga mathĩna maitũ. Na ũtuĩka rita rĩrĩ ndanoka ngĩamũrwo no nĩ akĩnjĩrĩte ndegũkorwo hakuhĩ na nĩ athiĩte na gũkũ Kĩrĩnyaga. Koguo mũtumia ũcio mwamuona ũguo mũraigua akĩmwĩra atuĩke maitũ wanyu wa kaunti ya Mũrang'a. Mũndũ ũcio ti mũũru, nĩ mũndũ mwega biũ. Ndamwĩra nĩ mwega tondũ nĩ njũĩ wega wake na maũndũ marĩa ekĩte. Ona ahunjia aingĩ ona Nairobi rĩ ona akĩrĩ we mateithagĩrĩria. Ũguo nĩ mũirĩtu mwega. Nĩ mũirĩtu mwega, ti mũũru. Mũthurei nĩ mwega biũ. Nĩ magũkũigua. Noke kũrĩa guothe njũĩkaine na kũu Mũrang'a rĩ acere kuo nĩgetha akore niĩ reke ngwĩre ingĩrũgama kũu gwitũ ndingĩthurwo na kura iria MCA waku atarĩ athurwo nacio ona no niĩ ndirenda gĩtĩ. Ndikwenda reke wĩra wakwa no wakwera rĩgathe wagacagua moko gĩtungati Ngai akũhotanĩre. Na Ngai garutwo, Ngai agũtũrie muoyo, Ngai agũtũrie piũ na tũtirĩ na ũru nawe. Nĩ tũkwendete ta president wa bũrũri wa Kenya. No nĩ atĩrĩrĩ wacoka nĩ ũgatũnina mũno. Nĩ ũkahinyĩrĩria andũ mũno. Koguo no ndĩrakũhoera nawe ũrĩ o mwena ũcio no nĩwe president wakwa na ngagũtĩĩa mũno. No nyumaga mũtongoria wa Gĩkũyũ thutha wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ ndikĩũĩ gĩkalenjin. Ndahota gũthiĩ mũcemanio-inĩ wanyu mũkone ni mũracirĩra ũru na ndiramenya. Rĩu nyendaga rĩgathiĩ anjaragĩrĩrie tondũ nĩwe ũkũmenya maũndũ macio. Rĩgathiĩ kũrĩa rĩtũroria nĩwe mũtongoria. Na nĩkĩo ũrona kinya na Jubilee ndio nĩkĩ maronekana mariuna kũrĩa makunikĩtwo na kũrĩa thĩinĩ. Tawa wakanĩtio gaka no nĩ mũkunĩke ndũramenya nĩkĩ. Na kũrĩa thĩinĩ kũronekana kwĩna bara. Na no kĩama kĩu gwĩre nĩ nderĩte Uhuru ndiũĩ kana nĩ video iguire kana nĩkĩ ehera thirikari-inĩ. Ngĩmwĩra Uhuru ndũkarekia kĩama kĩu. No warekia nĩ gĩgũthira. Na nona harĩa Uhuru angĩherera kĩama kĩu akĩrekie kĩama kĩu no gĩgatũkana maita maigana merĩ. Na gĩgakorwo na mbara. Ona rĩu roho wa Ngai akĩaria kĩama kĩu kĩna mbara nene mũno. Kĩna mbara nene. Tũrĩ o hau mũtungatĩri Uhuru nĩ ikaraga atakwaria no aria rĩmwe ũkona bũrũri mũgima nĩ wa react. O mũndũ nĩ react. Akĩrĩ mũthamaki ũcio ndakĩrire andũ ona ehera rĩ mwaga kũmũthikĩrĩria rĩ agĩcoka rĩ mũkauga akorwo nĩ tuoĩ
tondu Uhuru ne wathire no thamaki u thamaki u wiko nagio njiraga ndindi Nyoro ni atengere athiaga ithio ni muthuri ucio na mwira haria ndakuhiteirie ndekera baba tondu mundu ucio eno thamaki munene muno thiini wake na kinyo gwa thamaki wa kugwatania kugaithiria kugwatania wi thiini wake na ni munene muno wow haya muthuri mwega tuthi thiini ibuku ria Amosi nigetha turikie nigetha raini ikoro clear Amosi cigana Amosi mugwanja hau 12 maandiko makauga atiriri ninge Amazia agicoka akira Amosi atiriri Amosi uraria munabii akimwira atiriri we muoni uyu wa maundu withiire urire bururi wa Juda ukariage irio kuo nigetha uthi uriage no nyuage tondu Kenya ti kwega ni kurito na wi munabii ugikona mundu agukuhe kindu ri ni ukurathanga igukwa ni ngaragu rona Kenya thiku ici ni ndirahinja matirakorora ni murigo uria ngoretwo ni inyue hunjagiria inyue mwenyendete gathimu gaka gatire kindu gaka gatire kindu wega kinya wikagira mutungatiri rimwe maguta ona gakimwira mutungatiri thi uria karaji mutungatiri thi urihire kana cukuru tondu nao ni monaga njuka kumahe kiugo o muthenya no nathi nona na ndinogaga na ringi ni nguthiuruka kundu kuingi ungienda tu mumenye uhoro wa Ngai na kiugo kia Ngai kiugaga gayanaga indo cia kwiria njega na mundu ro kurutaga uhoro uria mwega ini kabisa rama gukuti kwega uthie Juda ukariage irio kuo na urathagire uhoro kuo no guku Betheli ri ndukanarathe undu ringi amu ni handu hamure haikairio ni muthamaki ni nyumba nyamure ya ruriri ruru koguo kinya nyumba ya muthamaki ndirabatara urathi matuaga ni theru na ni nyamure nona ni handu hetigire no ni atiriri no igwa kinya anabii ni ahure mahati na magaikio kunene muno na nikio ona munabii agitinda akiaria bururi uyu gutire mundu ungimuthikiriria gutire andu maramwenda ahurito mahati akero ni ngacia thire ngacia ki nganiki niritwo retha we okonde yo heanaga ritwa tiga kuhe no uhoro wa Ngai no kinya twarie nona na twa guthikiriria unabii wa Ngai ri hindi ithi ndiroka 2027 ndiri kunene hindi akune maandamano maria meko mambiriria maya turathi kinya 2027 maandamano meko me maingi muno njuraga no andu guka hindi akwira kiroto kiria ndotire wendo tige ndukuona bururi urabatara mahoya na twitigire Ngai ugithie kuraga witigagire Ngai tondu Ngai witu ni mwaki amen hindi yo Amosi agicokeria Amazia uhoro akiuga atiriri nie ri ndire munabii ona ndire wa thirito iyo ya nabii nie ndi mundu wa uhio-ini na mwithondekeri mikuyu nake Jehova agikinduta ruru-ini ruria ndarumagirira we Jehova agikinjira atiriri thie ukarathire kirindi giakwa gia Isiraeli uhoro tondu ucio ri kiigue uria Jehova ekuga atiri we ni woiga u ndukanarathire Aisiraeli undu kana uria kie kiugo kia uru ni undu wa mbari ya Isaka tondu ucio ri Jehova ekuga u mutumia waku ni agatuika mumaraya o itura thiini na ario aku na iritu aku makoragwo na njomo na githaka giaku giaturanirwo thanju na mukanda giaturanio thanju na mukanda nikio gikombera hea na wewe mwene turanie riu mukuru kwa Rubeni ri gwaturanirio anaite tu mukuru kwa Rubeni kwa yurite githaka gutiari ene nona no riu ri ara matugutire na magiaka ri ni gwaturanire itonga nona koguo ona riu hari uriri kawira kau uraruta ri mugundo ucio uigite ya githurai ri mugundo ucio urarutagira wira ri nikuo kumomoretwo nona no andu aya ri matirenda kwiro uhoro wa ma tondu uguo niguo meriririe gwika haya we mwene ri ni ugakwira bururi uri thahu
na Israeli no muhaka magataho marutwo bururi-ini uyu wao. Koguo tuhano o andu atahe tukarutwo bururi witu riu twaritwo bururi wa maithori bururi wa mwana kura na kuonekana emuku twi bururi-ini wa nduma bururi utaretigira Ngai bururi wina mathina ta thithe no ikuria Savania. Aya etha yuo horo Zefania cigana thi hau Savania 17 17 haya ni kurehithia ngarehithiria andu menyamaro no urarehithia ni Ngai o nginya mathiage makihambatagiria ta atumumu menyamaro riu turahambata maundu ta atumumu andu agikomba mahana ta atumumu ahunjia mahana ta atumumu andu a boda boda merirobia ni keikagia muhuko ihana mahana atumumu tondu ni twahenirio ni nyumba iyo yonekanaga ta itheru na tukimienda no ni nyumba ya guciragira maheni ni nyumba ona bunge ni bunge ya kuhitukagia ikoneka ni kindu gia bata muno na kindu kia goro muno gikionekana ona ukiingira ko ni uretigira ni tondu uria kuhana na ni kuguciragirwo maundu maria mega na maria moru no riu ri tuhanite atumumu tondu na finance bill iria mekwenda kuhitukia ri niyo irafifa no ndirafifa mu Kenya no riu andu na watindo kimera tuhoe tugere njira ino mandu matirenda haya na mathiage makihambatagiria ta atumumu ni undu ni mehetie Jehova Koguo tungihia Jehova turihitukagirio mawatho moru tungiuragana turihitukagirio mawatho moru tungiaria maheni kanitha-ini ni mawatho moru mahitukaga tondu ni Ngai we mwene uraiga ni arakarite na agaturekereria agatuneana kuri thu citu nayo thakame yao igaitwo thi ta rukungu onacio nyama cia miri yao iteo otarurua nyama cia miri yao iteo kware miriri ni teto kware kure kwa Mackenzie ri andu ni morite ni turoni andu angi ikamba-ini marathikuririo miri yao irateo kundu iriago ni nyamu cia riera-ini ni turonire ungi oragitwo miri imwe cia mwiri wake cirone aronekanire ni tondu wa ngui kuonekana ikuite kuguru kwa mundu na ingi ikuite guoko kwa mundu koguo ri hau mandiko marauga atiriri na cio nyama cia miri yanyu ikariago ni nderi cia riera-ini niki tondu ni twihitie Ngai tugaita thakame tena gitumi no afutithirie mundu wira ukiona ta wekire wega muno ni tondu nduikaine no ni kwenda gukwira wimenyagirira muno ihinda riroka no ugakaya giko kiu wekire ona we waikarire thi ugibanga maundu moru ma kweheria rigathi giti-ini we waikarire thi ugibanga maundu moru nigetha uthukirie ritwa kwina muthenya uroka na nduri kunene haya fedha ciao ona kana dhahabu ciao na dhahabu ciao itikahota kumahonokia muthenya ucio wa marakara ma Jehova morai gikomba biu no fedha cianyu inyuĩ mutunyanaga migunda inyuĩ mwikaga maundu nigetha munyururie muthini kiugo kia Ngai kiraiga ati fedha cianyu Ngai ni akamukirira na mweherere ni gukorwo muthenya ucio itikamukiteithia hindi ya uru koguo kwina uru uroka na uru ucio ri ndurabatara jaji uru ucio ndurabatara bunge tondu gakorwo rehithitio ni Ngai ugakorwo kienda mahoya na ugakorwo ugibatara athini acio uraherithia haya no riri the yothe ni kurio ikario ni mwaki wa wi uria wa Jehova na ininwo biu ni undu ni kunina akanina tithero akaninana ininana ria guka na kiguo riu kunina andu othe aria maturaga bururi uyu koguo kinya kiguo ria kwagia na muihuro Ngai akaiga tuhoe no andu makaga kuhoya Ngai akaiga mundu akiingira ndege ni ahoe no we ndurahoya ukona undu ucio tawathirire ngiuga horo wa miakiri ndawaririe haha ningiona ndoimire uhoete na no igwa kinya kiguo ni kirabataro miaki ni rataro koguo ri Ngai atuhuraga na maundu maria me thiini wa Biblia no kinya twitikire kuiguithania na Ngai mwene hinya wothe Ngai uria ungituma bururi witu ugie na thayu thiamo 5:12 no kinya twitikire kuingira kiugo-ini kia Ngai na gitwathe na tukirumirire aikio ndirakuririkania tuteithiririe kugura macini cia guthiururuka tukihoyaga nigetha twaririe anake aitu twaririe aciari twaririe bururi na tuhote mugambo uyu uhote gukinya kundu kunene ni tondu uguo noguo kwagiriire na Ngai witu ri ni agutuiguira tha tuteithiririe
nigetha tuhote guthiururuka ono kondu gukorwo wiho ri kuria guothe tugukorwo tugithi Ngai agutarona ni uhunjitie na indo ciaku koguo tuteithiririe na namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 tuteithiririe ni tugukena muno na Thursday ni tukorwo na fellowship thaa 9 kinya thaa 11 guku kanitha-ini bypass ya Rwai eni ungiurari tuhure na boro iyo eni haya Amos ithano twero fika ugatiriri ni amu ni njui mehia manyu uria maingihite Ngai araiga we niyo ni twihitie ona kuhinyiririo ni muthamaki uri turahinyiririo ni tondu wa mehia maitu ona muthamaki atano kana turoraganaga na kumenana goita thakame thigari kuragana ona makoragana o enye kwa enyewe no Ngai araturuitheria mehia maitu na mahitia manyu uria manenehete o inyue muthinagia uria muthingu na mugetigagiria mundu arute indo cia gwikura na mugetekagiria mundu arute indo cia gwikura nao aria angi macira thome-ini mukamaheta-hetaga matigatuirwo wega etiguo makaheta-hetana nigetha rigathi ndagatuirwo wega cira hatari mukaimpeach rigathi macoka mukamutwara igoti-ini no muturaga hau muthogaga nigetha ndagatuirwo wega uguo noguo hena mundu wi haha atunyitwo mugunda wake noguo hena mundu wi haha atunyitwo kihoto giake noguo hena mundu wi haha ukuite kinya runi na runi ruu ri wakwiriria kurikia ri kuri andu magutunyaga kihoto giaku nigetha magutunye ngari yo kana mugunda marigie naguo na ringi utigitie mbia nini no Ngai ni aroka amen tondu ucio ri mundu uria mufaciriri no gwikirira ki hingo ta iyo amu ni hingo njuru uria mufaciriri uria mwega agiriro ukire ndukarugame hari andu megukuma kihoto giaku ona wona magigutunya ri mandiko maraiga wikiragire ki nigetha ndugataranirio na aria ehia kaba uguo ndindi nyoro akirire ona uguo arakirire rita riri ona okorwo andu aitu mena thina mugiku arahura mugikuyu ndindi nyoro gukira ri ndindi nyoro ndaigana bururi hari kiria aronire no ndungikimutwira o uguo na we no uramuinagira rwimbo rwa kumugira ngemi ningi wagaruruka na muthenya umwe na ndarari bururi na ndarari kuo ni ndarari bururi-ini na ndiui bururi uyu witu hana the ni wina muriano utari mwega haya ni hega rongoriai maundu maria mega tiga maria moru riu turakirwo tonjie kurongoria maundu maria mega tutigane na maria moru maria mega ni mariku tiga kwendia kura bururi ndukagwa irima tiga kuragana tiga kuingata mutumia waku to ni kiroho gikuo kia kunina micii urahenio ni ura muru saitani no urerwo atiriri rongoria maundu maria mega mutiahikanire nigetha mugatigana no ni roho muru watonyire ugutigithukania na family yaku ati ukumaga kinya mutumia ta imagine kinya ni kuri mundu ati fiu ukomaga giti-ini muthuri agakoma bedroom kana muthuri agakoma giti-ini mutumia agakoma bedroom kana mundu bedroom yake niki to tutirarumbuya maundu make ho kaundu kau mwikanite ni kaundu mungiaririria ona ni kaundu ga guthi gucirira kuri aciari no ni tondu saitani ni aharukite na ndarenda giko kiu giture na arenda ciana icio ikarigia itari na aciari eri nikio turero turongoragie maundu maria mega na kurongoria maundu mega ri agithie to njire no ndiriga atiriri kwi mundu ngigura speaker imwe haha kihiko giake kirugame kwi mundu ngigutugurira microphone biashara yake rugame tondu we no tuhotithia tuhote gutwara ndumiriri kuria Busia o kuria Eldoret kuria Meru na kuria kungi na ingĩ turero kugura speaker ti inage gwakwa ni kurongoria warongoria maundu maria mega no riria warugama hau oigo tukiaria undu toyu andu namba guthikiriria waria uru ni kuga we urongoragia maundu maria mothe moru nona koguo ni wega ukirongoria maundu moru utumaga Ngai ahure bururi ona kanitha-ini ungirongoreria andu maundu moru tumaga bururi urituhe na kanitha yo irituhe marigiririo igathuka na angi maturaga na iroto itathiraga agakuhe giki
rongoria Ngai. Haya, rongoria maundu maria mega tiga maria moru nigetha muture muoyo. Koguo twarongoria maundu mega tutura muoyo. Koguo jenzi magitiga maandamano marongoria maundu maria mega ni megutura muoyo na mone mawira. Maundu maria mega jenzi kurongoria ri ni mwitikire tunyitane muke na ndana mwita muke twambiririe gwika mahoya ma bururi. Wone gutire mujenzi ugakua na gutire mundu ugatuhura handu kana twikire tia gas tondu wira witu ni guthiruruka tukihoyaga na tunyitithanie bururi utuike kindu kimwe. No riu nginya tongoria itu ri ntamanogaga ni mahoya ndiye niki onao ni manogaga na ihenya muno. Haya maundu mau no turero nimo megutuma tuture muoyo. No guthi kurwa na muthigari ri ni ugukua ni ugukuratha ni ukuhoro na tia gas uthuke mahuri na mweka uguo ri Jehova owe Ngai mwene mbuto cia ita ni agaturania na inyui ota uria mutuire mugaga. Koguo Ngai ni arekagiriria mbuto yake no ametwe jenzi mbuto yake no ametwe andu marumanaga kiria online. Koguo turerwa atiriri nigetha Ngai ndagaturekererie mbuto ya gutunyarira ri atoko turanyarirwo ni andu aria meite-ini tondu Ngai ni areketie mbuto yake nigetha irwe na bururi nigetha tucokerere Ngai. Koguo ni wega o mundu eyuria atiriri gacira karia ngerete ri ni kariku. Wow. Haya githurei oru na mwendage wega na thome-ini muhande mucirire uria wa kihoto. Thome-ini muhande mucirire uria wa kihoto. Uguo no gutwika ati Jehova we Ngai mwene mbuto cia ita ni agakinyiria mbari ya Jusufu wega wake aria magakorwo matigaire. Okay, ni warikia. Kwa uguo hena aria magakorwo mathirite. Kwina aria magakorwo mathirite. Agirwa ngira andu tiga kumira maandamano. Tondi ndirona uguo urona. We urona we urenda wono TikTok uria muri oru. Na ndirona kiroho-ini ati tikwe tikwega. Na maandamano mau ndakwira atiri maumira. We ni ukona kuria andu aingi muno na thakame ni gaitika muno na aciari ni makarira muno ni ciana ciao. Riu ri agikorwo ukumira ukue ningi uri hori tandu andu magikuire ni marari hori. Riu ndioi ongoria maundu maria mega tondu uguo noguo Ngai arenda to maundu macio moru ni megutuma uthire na Ngai arekia mbuto yake ri ndungiona thayu tondu we no ukue kinya mehia ma mundu ungi wehirie uratuma Ngai arakare ni bururi ukore we ni wakua murigo utaima waku. Haya 16 kauga atiriri ni undu ucio Jehova Ngai mwene mbuto cia ita owe mwathani ekuga atiriri ingaratwa-ini ciothe gukaiyura o mucakayo ukiugagwo njira-ini ciothe iya ni kuri gutena macakaya mathina gutire kundu gute macaka kanitha-ini kuri kihiko-ini wira-ini gikomba githurai ona ithui enyewe no turacakaya twithi muno kimaundu na ni ni harenda ngoryo giaka kanitha ndirakiruta indo biu no ni njui Ngai wakwa ni eguka ni Ngai ndanjonoraga ekwariria mundu oro umwe mundu wa Ngai ke ngurathime. Haya na murimi mugunda eto aririthanie na gweto njorua iria cia mwionoro cia mwinihuro we mwionoro cioke icakaithanie njorua moke metuage ni arata no ti arata metue muracakaya hamwe no maraguthikiriria uria urauga nigetha mathi makauge wambiririe gwetho ni DCI na we uratua ni murata. Ningi gwata migunda-ini yothe ya mithabibu gukaiyura o mucakayo ni amu nie ri ningatwikaniria gitagati-ini kanyu uguo niguo Jehova ekuga. Thira mbere mutinokae ni inyui mukwiririria muthenya wa Jehova muthenya ucio wa Jehova mukowendera ki amuni wa nduma ti wa utheri. Muthenya ucio no wa nduma ti wa utheri. 2027 ni muthenya wa nduma ti utheri. Tondu wakona mbara nene muno na macakaya maingi muno na kiriro ona ndiye tugeka thia no Ngai witu ri arotuiguira tha we. Haya ukahananithio muthenya ucio ni ta mundu akiurira muruthi
agatũngwo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba. Worera mũrimũ thibitarĩ wakora Ebola. Ũkĩũrĩra Ebola wakora andũ maroragana. Ũkĩũrĩra arĩa maroragana ng'aragu nĩ weyo. Ũkĩũrĩra ng'aragu mũiyũro nĩguo ũyũ, tondũ nĩ mũthenya wa marakara. Koguo nĩ kũrĩ mũiyũro wa mathĩna ũgũmagĩra bũrũri, na rĩu haha no kinya twĩtĩkĩre kũrũgamana na kĩhoto. Ningĩ atonya nyũmba na egwatĩrĩra rũthingo na guoko akarũmwo nĩ nyamũ ya thĩ. Ona tũkinye hau we kũrĩa wathiĩ kwĩnyitĩrĩra ũgecirĩtie ng'ania nĩ kĩongoci nĩ mwega nĩ nyamũ agakũrũma akũragithia nĩ ũrabanga ũrĩa ũkũninwo, nĩ ũrabanga wĩra waku ũrĩa ũgũthira. Koguo niĩ njuge maũndũ maya mothe nĩ tũrĩre kũrĩ Ngai na twende Ngai na tũmũtungatĩre. Njuge Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na nĩtũmwendete mũno nĩ ũndũ wa Mwathani. Na ngũririkanio rĩngĩ atĩ mweri 28 nĩguo mweri 18 nĩguo twĩna kĩbatithio kĩnene mũno kĩrĩa tũgabatithia andũ othe. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũgabatithio no ũhũrĩre thimũ na ũnjĩre nĩgetha ngũnyitithania na secretary nĩgetha ũtaranĩrio na arĩa magathiĩ gũbatithio. Ũgakorwo kwĩ mũthenya wa Saturday, naguo Sunday tũkorwo na igongona inene mũno. No ũkorwo rĩngĩ ndũgakorwo ũgĩte kĩbatithio, ũgoka wĩkuĩire igongona rĩaku rĩa maũndũ marĩa ũkwenda twarĩrie mũthenya ũcio. Either nĩ mĩrimũ, either nĩ macira, either nĩ kwaga wĩra, maũndũ mothe we ũgoka ũkuĩte igongona rĩaku na nĩ ũkona Ngai. Na kĩriganĩro nĩ gũkwĩra atĩ Thursday tũkoragwo na fellowship mathaa 9 gũthiĩ ũguo kinya hwaĩ-inĩ. Ũgĩũka nĩ tũkũ fellowship twĩ hamwe, na no tũkoragwo na mahoya, andũ matindaga mahoya thaa 9 tũkaingĩra fellowship-inĩ. Na ndakũririkanio rĩngĩ thiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria tũgũre sound, na nĩtũgũkena mũno tũkiumagara tũkĩna sound ĩyo tũkĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai na tũgĩthomagĩra andũ maandĩko ta maya nĩgetha andũ mende Ngai na mũndũ amenye njĩra ĩrĩa orĩire. Namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩtũhe support nayo nĩ 0723006332 0723006332. Namba ĩyo noyo ũgĩbatara mahoya kana ũndũ wothe, kana ũngĩenda kũingĩra ngurubu-inĩ ya mahoya, ngurubu ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo, arĩa macangĩte mbia nyingĩ ikĩrĩte 300,000. Ũkorwo nĩ ũkwenda kũnyitanĩra na ithuĩ na tũthiae mahoya hamwe, no korwo wĩ bũrũri wa kũnene ona tũnyitanagĩre nawe tũkĩhoya kũrĩa tũrĩ, nawe wĩna kũu Ngai no egũkũrathima. Namba ĩyo no ũngĩhũthĩra kwa maũndũ mothe na nĩ ũkũnyita. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩ tũmwendete mũno. Amen. Tũgũcokerie ngatho nĩwe werorera video ĩno nginya hau yakinya mwĩroreri, na ngoya rĩngĩ angĩkorwo werorera video ĩno na ndũrĩ ũra subscribe, ngakoya subscribe no hinya notification bell nĩgetha tũkĩupload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na mũthenya ũmũthĩ twakĩrwo tũrongoragie maũndũ marĩa mega. Koguo ona rĩrĩa ũrerorera video ĩno angĩkorwo nĩ ũraigua comment ũru, ndũga-comment, rongoreria maũndũ mega, tondũ ũru wothe gũtirĩ hĩndĩ ũgakũguna na ndũngĩkũguna rĩ ona rĩ. Na nĩ wega kũmenyithia tuma na mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kĩhoreri kuma kũrĩa gwa Kĩhoreri updates, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Wambui kuma kũrĩa kwa Wambui Media Hub, tuma na Kish wa Muthoni kuma kũrĩa gwa Kish Media, na Mwireri TV na Kamso, na ĩyo ĩngĩ ĩtagwo atĩa, ũyũ wena page nyingĩ mũno Mwireri nĩ ithe wa Muthoni. Icio ciothe nĩ ciake, tuma gũkũ kwa Bishop Maina wa OTC na nginya gũkũ kwa Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Niĩ Getoti Mo Castro.